Akiaria hindi ya uheani wa ceki cia basarĩ wadi-inĩ cia Nyandũma, Kinari na Kamburu mwena wa Rari, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ oritie atongoria athure Kiambu kwĩhũga gũtũmĩrwo ta mbũtũ cia ita gũkagĩrĩra arĩa angĩ na gũthararia mũrutĩre wa wĩra mũtugo ũrĩa augĩte no nginyagia ũthire kaunti-inĩ ya Kiambu. Andũ marathiĩ kwao ndũrĩrĩ irĩ ingĩ ciothe mathi manyitana mathondeka makurubu na arĩa angĩ kwao magathi magakira matiraria marĩkia gũthiĩ mahata indo matwara cia thirikari akorwo ao makatwarĩrwo mbeca makaheo cia kũrũ kwao gũgakwo mabarabara mageka maũndũ marĩa mangĩ gwakinyia weekend rĩrĩa marenda gũthiĩ kũhũra siasa makongana makoka makahuria andũ gũkũ gwitũ tondũ no gũkũ gwitũ magĩtwĩkire nĩ arũmĩrĩri siasa igoka kũrugĩrwo Kiambu twa andũ aitũ ndetugo kũratũraga kaigwa nĩ andũ acio nĩ siasa harĩa nĩ siasa kũrĩa tũkagwatio na ithuĩ mũrimũ wa siasa atĩrĩu nĩ siasa cia gũciũhora na igũrũ ithuĩ Matangi igwo thĩ ũrĩa ũngĩ igwo thĩ ũrĩa ũngĩ igwo thĩ tũtũrage mĩhang'o na mbara cia siasa na arĩa angĩ nĩ ũthii wa na mbere marathondeka kwao. Wamatangi augĩte ikinya rĩake rĩa kũregana na wĩgwatĩri wa mĩgũnda ya mũingĩ mũgarũ na watho ũkoretwo ũrĩ mũigua kũrĩ atongoria amwe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, ndeto ĩrĩa yanatũma aumbĩkĩrwo kĩihũ gĩa kũmũhagũra. Tondũ mwahe wĩra ciro ĩrĩa ndambire kũreherwo wa mbere nĩ wa mĩgũnda yanyu, ndareherwo wa mĩgũnda ngĩonio mĩgũnda ĩno taitũ ici nĩ ĩkaigana rĩmwe kũrĩa Thĩka ndũramenyekana ngano wa mwaka ũrĩkũ haha tũgũthe mũndũ 5 nawe ũtigwo na 10 nĩwe gavana ngĩonio ũngĩ rĩu niĩ naniĩ ndetuaga kĩrimũ marehe ngaiga atĩ nĩguo ĩtabithathi mũrehe taitũ. Mũnene wake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Muceke augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha tabarĩra cia kwarũhũra arĩmi anini ta cia ũheani wa ngũkũ, mbembe na bataraitha cigĩtũngio bara na gũtuĩka atĩ no mũhaka akonywo MCA makiuga ĩyo haro tũtigwĩtĩkĩra na nĩkĩo tuonete thibitarĩ 6 cia level 4 thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ, nĩkĩo tuonete irathi icio ciothe mwatangathĩrwo kana thukuru 239 iria gavana akĩte thutha wa mĩaka ĩrĩ, nĩkĩo tuonete ambulances 15 na tũratũraga tũtarĩ ona ĩmwe. Gavana Wamatangi thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ atũgũrĩire ambulance yana ICU 15 thutha-inĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ. Gũkĩrĩ ũguo tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ nĩ cikoretwo cigĩtũgĩrio cikĩrĩkana nĩ cirateithia aikari a Kiambu kũhũrana na ũkĩa. Have experienced your support tondũ itũra rĩrĩ rĩtirĩ ng'aragu. Rĩrĩa ndokire gũkũ nderirwo gũkũ gũtirĩ ng'aragu because you support them. Na mbegũ iria tũheaga fertilizer tũheaga they are working na itũra rĩkagĩa na rotuba. No tũrakwĩragwo ũtonga nĩ matigari make. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.